Aya nĩ aikari a matura ma Morem na Amani arĩa marũrũnganĩte makimenereria tũrĩa nĩme na tũrĩa tũreĩta maabitha a mĩgũnda arĩa maramahe mĩkana ya kũmamomorera mĩciĩ yao maga kũrĩha mbeca iria maretio. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno ugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 15 kũrĩa makĩte mĩciĩ yao kũrĩ na tũrĩa nĩme marenda kwĩgwatĩra na taito cia maigĩrĩra. Catherine Kamamanja alikuwa akifanya kazi kwa Ministry of Lands. Charles Kakatimo alikuwa anafanya kazi kwa City Council katika Department of Planning. Sasa sisi tukajua ule director ndo alikuja akawaunganisha na hawa kwa sababu wamejua hii shamba aina mwenyewe ni ya serikali, hasa wakampatia title fake wakuja wakitoe kwa hii shamba nayo. Sisi tumeifuatilia hii title hataipatikanaje, ukikenda hata kwa lanza ipatikani. Wametafuta vile wanaweza kulia wakati wa Nairobi kugrab masamba. Wakakuja 2013 na sisi hapa tuliingia 2000 flat. Tumechenga, tuko na maji, tuko na stima, tuko na watoto. Aikari aya marauga maikarĩte matura maya kwa makĩria ma mĩaka 14 kuma rĩrĩa maheirwo rũtha nĩ thirikari rwa kwĩgwatĩra taito ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra kuona makoretwo magĩtio mbeca nyingĩ. Kuma twambĩrĩria gũikara gũkũ nĩ twambĩrĩirie gwĩka development na tũgĩaka na tũgĩthiĩ na mbere no twakinya mwaka-inĩ wa 2010 nĩ twecirithie gũthiĩ kanjũ nĩgetha tũheo marũa nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩhĩra igoti. Na hau neho andũ meho mejitokecire makĩanjĩrĩria kũnyitana na mũndũ ũyũ ũroka kuga atĩ mũgũnda nĩ wake na akĩheo title deed fake. Tondũ ithuĩ tũthiaga twanetwara nginya kũrĩa kwa lands tukauga tũrutĩrwo fairo ĩyo ndĩrĩonekana. Alipata 2011 title yake, sisi tukiwa ndani. Kwa nini alituacha ndani anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter? Kwa hivyo tunahitaji serikali itusaidie ili tuweze kuishi hapa kwa sababu wale watu wanaishi hapa ni family 100. Rĩu aikari aya oro ũndũ ũmwe na atongoria nĩ maugĩte matiratiganĩria mũgũnda ũyũ kuona marĩ na rũtha rwa thirikari gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Nĩkĩ kĩngĩtũma gwĩtĩkĩrĩke mũndũ atuĩke wa gũka kũgirava nyũmba cia andũ arĩa angĩ o kuma hĩndĩ ĩyo na tondũ ko nĩ mwene burotiri githĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũka mũgũnda ũngĩkorwo nĩ wake no kĩahingithie. No ti rĩrĩa andũ marĩkia gũikara na marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe arĩ kũ githĩ tuonaga. Mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ tondũ nĩ mũndũ warutaga wĩra wabici ya lands makanyitana na ũngĩ etagwo Kamanja arĩ gwa kanjũ magathondeka title na nĩ tũtwarĩte petition thĩinĩ wa mbunge. Kwĩna petition ĩho nĩ ĩrathiĩ na mbere na petition ĩno rĩrĩa twametirie acio erĩ moke Kamanja na Gatimu makĩrega gũka. Rĩu marenda gũka gũkũ na matinga mamomorere andũ na ithuĩ tũrauga tũtingĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩshimo Joseph.